Rĩrĩ mbara ĩrĩa ĩratabanio nĩ gĩkundi kĩa mbirarũ cia RSF ithiĩte na mbere gwakĩrĩria itũũra-inĩ rĩa El Fasher, Darfur bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũbarũthi wa bũrũri ũcio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtetetie ikinya rĩa gũtiganĩrio nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Sudan is a founding member of the African Union, IGAD, and the ICGLR. Having said that, today Sudan stands alone in the eye of the storm. The war being waged by the terrorist RSF militia is not a Sudan's war. It's an African war. Ugite mabũrũri matare ma gĩtarũ kĩa Afrika nomo marateithĩrĩria bũrũri wa Sudan ona thengia wa gũkorwo ũgwati ũmakũrĩire maitho na mabũrũri maya nĩ mareyonera ũrĩa kũrathiĩ. With only few African nations supporting Sudan. Sadly, the spirit of the unity that bound us together as Africans has been dismantled. The solidarity has been invaded, and our African coherence has been neutralized. Ũbarũthi ũyũ oho ũkĩũria mabũrũri marĩa marĩ na hinya kũingĩrĩra na gũteithũra mbara ĩno na makĩria makĩũria mabũrũri marĩa marateithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kĩregani gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Our government has called upon the United Nations and all relevant bodies to investigate these networks and hold accountable any state or entity found to be directly or indirectly complicit in arming or financing the RSF militia. We reiterate clearly, those who sustained and enabled the RSF atrocities share responsibility for the suffering of the Sudanese people. Makĩria ma andũ 800,000 nĩ mathamĩtio mĩciĩ yao kwa ihinda rĩa ciumia nini hĩtũku, gũkũ makĩria ma andũ 4,000 magĩkua mbara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kuuga Ũbarũthi.